Asante sana etagwo Joroge Sam J. Oyaza rubaro itaho karedi ka mumo. Oh yes. Yes, na ntwa mwirire tigane nako. And he got married. Yeah, he got married to a very mature lady. Yes. Yes. Who they are living ever. Happily ever after. Yes, exactly. Yes. So Joroge Sam J. Oh yes. Asalimike mahali popote alipo. Thank you very much. And let me tell you, life is becoming difficult, my friend. Na especially uhoro wa mikaraniria na andu na society ri, it is becoming difficult. Tondu maundu ni macenjirie tene ri. Tene tari ungiakorwo wahikagia nyina wa ngari ukore na ciana ri. Tene witikio wari ati ni ng'ombe na ki na kamukwa. Hatiari ati ngano nyingi. In fact wakoraga ugikuyu ni ona mwana ucio ni aciaragwo na mburi. Iguru gwaku riu. Agatuika mwana waku completely. Utagutinda ningi ukiuriria ciuria. Ona kwe andu mamenya gukamenya kamundu kau no renda kona ni gacaimo. Na ndungitindanira tondu gakirike gwicio na mburi na githiti gaku. Na ngiri undu ungi. Riu muthiko ici maundu macenjetie. Andu mahika gwacio ukaigua ati mundu ni aragia nganau. Ngaitha wa mwana. Riu kira kiratuma ngure hari ni tondu wa riri, you see, things are becoming difficult. Na andu ni mararwa tondu wa bana utagwo gukorwo wiho. People are fighting. Yes, tondu tari ungigituika ati kata ti theru ni mwagite mwana na nyina wa bururi na ringi ni ugiteithagia mwana ucio na ringi ni ukaga nginya kumuona ri ni hagirirwo uke gwakwa no rugiro. It's your great extremes. Okay, gwakwa. That is the extreme. No rugiro. Ati ugite kuona mwana. Tondu ni waku. Na we na ni ahikire. Na ndikwiritwo. Ati ndi uroka. Aca, ndikwiritwo ndi uroka. No riu we gwakwa. Wikarire ite ciakwa. Ukirugirwo ni mutumia wakwa uria mwagite mwana nake na tikumuikia amuikitie. Ni mwana tu mwagire na tondu ni uteithagia mwana. Ati na nuoka ati wono ati ukuhitukagira hau. Ndakiuga ngirore kana mukiri kuo. Atiriri ngigeithanie. Atiriri ndui maundu macio no matume nginya mundu etigire. Yes. Na nui tiga no anadu menaguo ri. Mundu angikwira ngwiri ati anga mwana wakwa anga no ang'ania ri. Wanyita. Mburu ake ukanjiri oguo ri. Ni mwire horo cio muthuri muri ni gukurituhira muno. Okorwo rendo mundu wina mwana ri. Thie miru. Yes. Wanyita. Mukundu te kumenya no ona werwo ni wa mundu etagwo mugambi. Ndukende kumenya ni mugambi uriku. Sagura kuma ku. Era kwa ithe wa mwana wetagwo mugendi. Na kuko tekatia kwenda kuria. Yes. Onetagwo atia. We tondu ni wenda mwana, ni wenda mutumia ri. Na ni wenda mwana ri. Webe beba. Nwanyita. Kuwa ni mukwa ni ng'ombe na kamukwa. Tondu riu ri kwina ka style gokite. Na ni anake mekuo by the way tondu na matirakenda kunoga muno. Ni arenda we ati atuike ati hena ni ahikania. Na ni ahikia mundu wina mwana. No akagenda akikua responsibility yake ya mwana. Nwanyita. Riu ri na mekorwo atu. Mekorwo atu ati tondu mwana ri marari nginya makiuhana na muiretu kana mutumia uyu ri mwana ni arateithagio ni ithio ria mumuciari. Riu acio maraitanagira zimamani. Ona ningi anakeri ingigukora gwakwa ni ona maraitanagira hagu na hawa gathirwa aikara okuzima mai aikara zima mai ndaigwe ni hau base na dress aikaraga irio ndu wa gwikira kaingira madre Teresa hau marora naganagira hau base ani ngigukora gwakwa ni ukunja ni kio gukite gwika. Atiriri you tell me ati kwanza nginya uroka ukarugirwo ni marugere ona ni mwaciarite mwana nake. Kira kiratumaga hurwo muno ri ni kurugirwo. Yes. Tigiru kingi ni kurugirwo ati akuhitukagira zimamani. Eciria arore kana hure thimu njugo kana mwikuo. Ahura. Yes. Akiuga ona ekanyamu egukuite ekwenda ukananengera mwana Saturday ukakumuona eciria tonya munengere handu ha kana muona ki Saturday wa mukora kiria beef na mucere araria maini gwiciria araria kiria arariaga bacon na kirugeirwo cai na gacai hau aikarire ite ciaku na akaruta iratu akaiga hau nja
Tukirona andu mataramaka. Twina andu mataramaka. Ona mutumia no kwa kendete kumurekereria nigetha agikue uri ai. Atiriri. No yo moki tu ona gwiciria uguo ri. Ndakoria business ya ate Saimo Ekori ndatwagite mwana na mundu. Na mundu ucio ni atweka ni agia mundu ngina ni ahika. Yes. Anything to do with nie na mwana ucio na mundu ucio. Guthirira nebataire guthirira hau. Riu we na utarandwe ndrakame ya game ira cithia na mbere guku matauni ni na ma estate. Ndiragiuta mundu wa tene. Riu uragiuta mundu wa tene. Maundu mathiete macenjetie. Ndakuhikia wina mwana ucio ti responsibility yakwa. No ithe no wabataire kurutikira mwana responsibility. Niguo kurathie na wadays ni kurigwo kwina andu metagwo baby daddy. Nditwe ritwa ri. Yes. Baby daddy. By the way ritwa ri shida rito gutirari. Recognized. Yes. Mundu recognized. Ati niwe baby daddy wakwa. No nawe ni baby mama. Na ke uruhe na baby mama. Baby mama waku akoragwo muhiku handu. Yes. No igwa taito icio. Na mekuragana tu. Mekuragana tu. Tondu wa no cio. No riu naho ri. Ona ninge gikuhikia wina mwana onawe ndukihuthira hakiri kidogo. Umenya atiriri ndakuhikia ni tondu ndakwenda we na nginya mwana waku. Ndugitige gwita mundu ucio oke ari thani ciakwa. Ona mutikava agikorwo we no waremirwo pio ni kumove on nginya ndakuhikia ri. Muticemanagia na kundu kumikiswa ndinamenya. Tondu uguo ararugirwo no uguo arirara. Atigetia hanini muno kurara. Ona kicoko tuke andu aria mathiaga mawira mundu ati ni kurara wina mawira na kuu njari uti utindo gitenderia uti utindo gitenderia ucio na no ko ni arararite ugera mundu aikara thi akarugirwo. Yes. Atu mundu na tuori gautiko ona mitwe mbia kai guciara na mundu kari kuga ati wane death certificate we yuririe atiriri tondu ni kuyuriria death certificate atiriri Oro ni maranywa bangi muno abangi nguragia maundu mothe besawa thiri ngura kwendera banyire anyuire bangi igicoke kirwo ni hinda ria gukura. Yes. Na kingira ngari ni kirurumia uria ngari ikaga idoringa uguo nigetha acoke makagoke mwire tuthi akihoria na akiuma akiwa ni makinya koguo ri nyamu ici marahuthira ri ni gukuonia wi sawa na ti undu munene no mwirage akamwira ati mundu ucio kari uyo Polo akishaka amwe usitie wasiwasi. Si mimi nitaongea tu naye kama ataingia. Ni mimi si bwanangu kwani ninamuogopa. Exactly. Ugo ni wale kimarerana. Na riu ule we nyumba o by the way gwacoka tuika ati twi mundu mangi ni maritu. Tigo guo let me tell you. Ono guo nie nawe tu waine. Kana ono guo nie ngui. Nwanyita. Yes. Na nduwe nginya gwakwa. Nido ndigikorwo kiria gwakwa utari kuo indu no korwo wi rutha urenda kuga atia ndingioka gucerera nyina mburu kindu kirau aku ndi andu ndwagireire uramucerera kari mundu muga take ati kugerete aku kinekeraga nyina ngari irigu ndahetukira hau he mundu ngonaga hau na ndakora haiya ona kumbe murigaine na Mansaimo haha ngoka hau ngakihura ngitukira hau ngitine ngara nyina mburu ukaruta iratu ati urugirwo cai no gatoma tumbe kana gatothi ngihakirwo nikio njigaga kigeca gwakwa na ndire maithikiri kokoro na kigeca na ndire maithikiri na remember the matire thoni ati no thi gucera kwa muthuri na muthuri ucio ndari kwa turacerera muka rikiruka kiho kirorura na saitani muhuko ati nguhitukagira handeciria kuingira ikagia guoko muko ikaruta saitani ukamuri ha orenda twike atia ingira saitani ingira gacokia saitani muhuko muthuri ndari kuo tajira atiriri yo na ni other issue. Yes. But can you tell me the pain that you're going to put through this boy child? Yes.
atwikite erutire na agakwenda agakuhikia wina mwana nwanyita agakuhikia wina mwana nowe ukamwira atiriri tondu ringi na ringi njiguaga ati atumia neo mapucaga muno ati mwana ithe ni arenda kumuona ni wega mwana akure akimenyaga baba wao ciathire cia ikurukire ati the biological sijui what nwanyita maundu ma muthemba ucio you are pushed to the corner. Yes, we riu muthuri no gakorwo uge waku ni munini horo igwe we mwana kende to akire nini muno tangeyumia maundu mangi ni kuyumia kata maundu mangi ni githuri ni ko mapush kwa kifua ukamwira I don't care as much as I've married you I am the father of this boy, now I'm the father of this child akotu gune acokia athikare no uria okoro ti uguo ri muthie nywe muthie yes mugathondeka kiria kagiritie wike atia uhike hindi yo kana ndani mukatom kwendani wanyita yes no ri ucoke wone atiriri thutha wa maundu macio mothe ri ugacoka oho you got to an extent ya kumuingiria thini wa nyumba iriku nyumba ya muthuri waku ona tikabangi korwo na gatio ka riri woe thimu umurie babe umefika wapi uaikwira hari ari ukimwira riu ri ng'ania ni ahurira na aranjira area ici na ekire ndamwirite arehere mwana ri ena kio nigetha wewe ta muthuri umwire atiriri si umwambie unaona hapo hiyo supermarket ya nini ya Power Star hapo mwambie aache hapo kuna jamaa wa nduthi rafiki yangu anaitwa Kama mwambie aache hapo yes no ikona kene maretikira o tari ugikorwo no gutwendu ukore gwa kunyira ngare rutaniria kindugera matu na ndire kuo andugere matumbe ekirite kinyatha ekirite riu no ngiamba unjurie ke ona mwanake ucio araitaga ucio kinikitire yaraitagira ucio kinikitire niki uragira gwakwa wagira ki gwakwa atiriri wakinjuria ndagira ki gwaku niki kari igura mirango ya gwaku Riri igura mirango ya gwaku ira tithero mundu cia ni kunyagira gitio biu araitagira urio ni tondu wa kumwagira nginya gitio kia riri ni mane maciarite na mwana na kwanza ona ndarakira ngaigwo kiuga atiriri ati no wethi mwamwira ati kindu kira ndete yani wetetie mundu uria kari ni watiriri ndwiri hena arrangement iyo ikoretwo iho ya mwana unaona hiyo arrangement ya watoto iyo ndio irarehe thina by the way atiriri uria turaugire ha muthenya ungi akoo ni wahika urerire u we niguo we ni uraugire haha na ndaka kwera no rega nginya wina mawoci wina ngui na woci man atire mundu turerire ithu mundu neige gwake uri oi we ithu ndi mundu turerire wahika ndukana ugio gwe ringi akoo ni wahika kana ni ndakuhikia wina mwana mbeario ni agatuma twage kura tugetha ite cia kiria cia siasa we origanirwo ni kindu kiuraugagiretwo Baby Daddy no ndirendi wekere kuo ri na ni onjendenie gukora ri ugwika atia agoka anjire ati mutumia uri arahikia na mwana ri na wego kwamba kumenya agreement ira mena iguru rigi mwana ucio thina uria wina guo wina ihe ithatu ri na ingere mekuo maracigonya Rathi gukaraga gikinya ihinda ria kuhika kena mwana maracigonya gucigonya gwikwo atia gwikwo atia ti kwega ti kwega ti kwega muthuri ni kuru tondu ni hena riri wagi wa itio na riri wagi wa kindu gitagwo second thought na riri na wagi wa ku value nwanyita to value that person ambaye mnaishi na yeye mmempatia value gani tondu if you value that person if you value him onokoro wina hena agreement yege tondu kwitu mundu na tutukona na muingi muno kaugaga mimi lazima nikuwe naona mtoto wangu sijui nini to mundu tu ndio kuona agikoro gwo niguo konenero igwo niwendete nyina niwendete mwanari there is no problem but ni agwo kugia na arrangement njega tio ya kuiguaga ati mwana ukonenda kuona mwanari mwana ukuria onagirwa konerwo na kuria onagirwo ikindu kia muthemba ta ucio andu ngigituika ati tondu ati ni uciarite gwakwa ati uri ukaga gwakwa ngakora ati nyina wa mburu agithiga marigwa kurugire ati ndimurie ni nyendete tomatoke ni wendete marigwa ati ni mwarathiga riu ndimukorage kirite maratathi ma nairo ni ugwo
nigetha ndakagie methi na akiwa marigu kwenda kurugera ithe wa maina nä anjä nä aragera andå magira magakira no arrangement ĩyo no nyende ũkanaigua kũndũ ĩrĩ ciĩkuo thea ĩyo ya mũndũ ahikĩte atĩ na bado mwana no arateithio nĩ mũndũ ũrĩa kana atĩ nĩ ũroka wĩna nginya wĩna atĩ nĩ ũrĩũkaga kuona mwana na nĩ ũhikĩte ndĩrenda gũcemana na mũndũ mwanjĩre hau kaĩ nyamũ ũiru wao wa ngoro wagĩire kũ ciana no cionagwo nĩ aciari wahika nĩ mwana nĩ mwaku wahika andũ matirenda responsibility marenda ũthomithie ndĩrakũingĩ ũgathomithia ciana ciaku nĩ mũtumia ndĩrahikirie ndĩraikia ciana niĩ mbeca watoto wako korwo nĩ kũnjiga ũnjigĩte nĩ wahikia sawa